Nĩ ngatho rĩngĩ mwĩroreri wakwa. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũkũũri wa thĩ ndũngĩhingĩrĩrĩka, na nĩkĩo gũtuĩkaga ũrathi na ituĩka itihingagĩrĩrio kana itingĩhingĩrĩrĩka. Nĩ tondũ ona ũndũ ũcio ũkoragwo ugĩtwo mĩaka ngiri, we ũrenda kũrũa naguo ũtarĩ ũraciarwo kana nginya maithe maku ona matarĩ mecirĩrio kana nĩ magoka. Ũkoragwo wonetwo kũnene na ũndũ ũcio ũkaheanwo na mwĩhĩtwa no nginya ũgakinyanĩra. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ mũrũ wa Daudi o ta ũguo twathoma, nĩ kũrathĩtwo na gũkerwo na nĩ kwaheanĩtwo ũhoro nĩ agoka. No rĩu nĩ tondũ nĩ kwoĩkaine na ũrathi o ta ũrĩa mũbango wa mũtũmbi ũhana, akoima gĩtarũ kĩa mũndũ mũirũ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, nĩkĩo gĩtarũ kĩa mũndũ mũirũ gĩatũra gĩbangĩirwo njama nĩ mũndũ wa gĩkonde kĩerũ kana andũ a itarũ ici ingĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ndũgakinyanĩre. No makoragwo magĩikia ngundi rĩera-inĩ kana kũhũra, magakorwo makĩhũra rũthingo. Ũrĩa tũĩ Mũthweri nĩ augĩte atĩ mũhũri wa rũthingo nĩwe weyũmithagia. Tondũ rũrũ nĩ rwaro rwa ihiga rũrĩa gũtuĩkaga ũrĩa ũkarũng'ethera agatuĩka ta rũkũngũ, na ũrĩa akang'etherwo nĩruo nĩ agathuthĩka. Rĩrĩ nĩrĩ ihiga rĩa koine. Rĩu rĩ, hau nĩ ndĩrĩerethera. Rĩu rĩ, nĩgetha tũma ũhoro wĩgiĩ antichrist, ũhoro wa Roma ũgĩthondekwo na ũkĩtwarwo thĩ ng'ima wĩ wa maheni ũhunjĩtio tarĩ maĩ. Nĩ mamenyire ũhoro ũyũ wothe, na rĩrĩa mamenyire ũguo, mathondekire ũcio ũgoka kũhonokia thĩ, ũyũ ũramathwo ta wĩra. Magĩthondeka ũcio ũgoka kũhonokia, ũcio ũgoka gũcokanĩrĩria thĩ yothe. Magĩthondeka ũcio nĩwe ũgoka gũthũkia. Nyita wega, atĩ ũcio nĩwe ũgoka gũthũkia. Koguo makĩmwĩta Antichrist, atĩ makĩenda gũthondeka Kristo nĩokire, makĩenda gũthondeka Kristo nĩokire, koguo ũngĩ angĩũka kũheana ũhoro ũngĩ, ũcio nĩwe mũbinga Kristo. Makĩenda gũthondeka atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa mahunjagia o enyewe-ĩ, ũhoro ũrĩa wĩhunjagio thĩ ng'ima-ĩ, nĩ wĩgiĩ Kristo. Koguo mũndũ ũrĩa ũgĩũka ũngĩũka kuga ũhoro ũcio ti mwega nĩ ũndũ wa ũna na ũna-ĩ, mũndũ ũcio nĩ gũthũkia arathũkia. Na ũhoro wa mũtũmbi nĩ mũbange na ũkaharĩrĩrio wega, nĩ tondũ ũrathi nĩ warĩtie o hau gabere, mũtũmbi akĩaria na kanua ka mũnabii ti Ezekieli, 21 nĩ augĩte ng'ethera harĩa hatheru, ng'ethera Jerusalemu, rũa na harĩa haamũre. Ũcio nĩ ũrathi wĩgiĩ rũhiũ, rũhiũ rwa mũtũmbi rũgĩũka gũcokanĩrĩria thĩ ng'ima ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Koguo nĩ onanĩtie wega nĩ akang'ethera kũrĩa kũgocagĩrwo na kĩrĩa gĩothe gĩtanagio na ũngai gũkũ thĩ nĩ gĩkang'etherwo, nĩgetha andũ othe macokanĩrĩrio mahũrwo matuĩke kĩndũ kĩmwe na matungatagĩre mũtũmbi. na njĩra ĩmwe. Koguo mũndũ wĩ gũtũ gwa kũigua nĩ ekũnyita ũhoro ũcio o ũũ wega. Rĩu rĩ, koguo ũyũ mũhonokia wa thĩ ng'ima nĩwe wĩtagwo Antichrist, nĩ ũrutani wa nduma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩeterera ũhoro wĩgiĩ Antichrist oke, ũgakoragwo ũkamenya ũbuatĩte gacunjĩ ka ũhoro wĩgiĩ nduma kana ka ũhoro wa nduma ga kũrũa na ũthamaki wa thayũ ũgĩũka. Nĩkĩ? Ũthamaki wa Antichrist ũkĩhunjio wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgoka ũcokanĩrĩrie thĩ ng'ima thĩinĩ wa ũthamaki wa New World Order, New World Order, atĩ harĩa ndini ĩgakorwo ĩ ĩmwe. Na ngwĩre ũmũthĩ we ũtoĩ, ũhoro gũkorwo ũgĩbuatwo ũmwe, ũcio nĩ wendi wa Ngai ti wa nduma, ũcio nĩ wendo wa ũtheri. O ta ũrĩa Gatũrũme e gũkũ thĩ ahoire akiuga, thĩinĩ wa Johana 17, Ndahoya andũ arĩa mekũnjigua matuĩke kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa niĩ nawe Baba twĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo rĩrĩa andũ me kĩndũ kĩmwe, makoragwo me wendi-inĩ wa mũtũmbi no ti wendi wa nduma. No ũhoro ũyũ nĩ wagarũrirwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magayũkanĩte, gũkahana tarĩ guo gĩkono gĩkuo, no nĩ nduma ĩkuo. Njokere rĩngĩ, wendi wa Ngai nĩ andũ na atũũri othe a thĩ mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe, o ta ũrĩa aarĩirie na mũnabii wetagwo Zefania nĩ 3:8 atĩ nĩagaitĩrĩria mang'ũrĩ make gũkũ thĩ, acokanĩrie andũ a kũndũ guothe gũthamakagwo nĩ athamaki, ũguo nĩ kuuga thĩ yothe, nĩgetha amaitĩrĩrie mang'ũrĩ make marĩa mei mũno, na nĩgetha amacokerie rũthiomi rwega, mamũtage na kĩrĩko oro kĩmwe na mamũtungatagĩre oro na kĩrĩko oro kĩmwe, kuuma bũrũri wĩ mũhuro wa Kush. So nĩ bũrũri wa Kenya. Reke nyambe nginyie hau. Koguo ũhoro ũyũ wa gũcokanĩrĩria thĩ ĩgĩe na rwario rũmwe, ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa mũtũmbi, ũrĩa kũhoyagwo ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wendete we wĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũcio nĩguo ũthamaki wa thayũ ũrĩa thirikari ya Roma ĩkeherio nĩguo, no matiendaga kũigua ũguo. Na mũno mũno ũndũ wothe ũngĩarahũka kũgeria ta ũngĩcokanĩrĩria thĩ ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe na njĩra ya ũma, nĩ kũninwo ũninagwo. Na ũninagwo kũhĩtũkĩra nginya ahunjia, kũhĩtũkĩra nginya na ũrutani, gũkĩrwo ũcio nĩ ũrutani wa nduma, gũkĩhĩtithio na mwĩhĩtwa atĩ andũ matikanaigue ũrutani ũngĩ, ona ũngĩkoima igũrũ na mũraika kana ũke na Ngai we mwenyewe, atĩ andũ matikanaigue. Na ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa Deuteronomy, Ngai nĩ eranĩire atĩ ndagoka, no nĩ agatũma mũnabii oime gatagatĩ ka ariũ a thoguo, kana ariũ a Isiraeli, ariũ a Jakubu. Koguo nĩ mũndũ wa gũciarwo nĩ mũndũrũme, ti wa gũciarwo nĩ mũndũ mũka mũtheri. Aciarwo nĩ mũndũ mũrũme, ekĩrwo kiugo na ũcio nĩwe ũgoka ithenya-inĩ rĩa mũtũmbi gũkũ thĩ gũcokanĩrĩria thĩ yothe. He mũndũ ũgwĩciria nĩ gatũrũme? Gatũrũme ndarĩ mũndũ, gatũrũme nĩ gũka okĩte ahana ta mũndũ. Na ndaciarirwo nĩ mũndũrũme. Na na gatũrũme angĩakinyanĩire nĩ gũkorwo nĩ aciarwo nĩ mũndũ, nĩ angĩateire ũkinyanĩru wa gũtuĩka gatũrũme. Tondũ igongona, kĩndũ gĩothe kĩhutanĩtie na thakame ya mũndũ gĩtingĩrutwo igongona. Hau na ndanoiga na ndanatarĩria. Koguo ũrĩa angĩaciarirwo nĩ mũndũrũme o toguo ũrathi ũroiga, akorwo ena thakame ya mũndũ, nĩ ate qualification cia gũtuĩka gatũrũme. Koguo ũrĩa arĩ kiugo pure kĩrĩa gĩgekĩrwo kanua-inĩ ka mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ. Na nĩkĩo kũguũrĩrio ĩkĩandĩkwo yonire mũndũ ũkĩte anyitĩte rũhiũ na kanua. Rũhiũ na kanua nĩ kuga oka ena kiugo kĩa mũtũmbi kĩrĩa gĩtemaga mĩena yerĩ. Rĩu rĩ, koguo Antichrist ti ũrutani wa ũtheri, nĩ ũrutani wa nduma wa gũkĩrĩra ũtheri, wa kũharĩria andũ marumage ũthamaki wa mũtũmbi. Ũthamaki wa mũtũmbi ũrĩa ũgoka gũcokanĩrĩria thĩ yothe. Na rĩu mũtongoria kana mũtũmwo kana mũcokanĩrĩria nĩwe wĩtagwo Antichrist. Ngwĩciria nĩ tũranyitana. Rĩu rĩ, naguo ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ namba. Namba ya 666, 666, 666, namba ĩrĩa andũ makoragwo makoragwo ũgĩthiĩ kũheana ũhoro wĩgiĩ ũthamaki, Andũ nĩ mararigwo mũno ũthamaki ũyũ ũngĩkinya atĩa na tũtirĩ tũrekĩrwo namba. Koguo nĩkĩo kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ makĩyũria ũhoro ũcio wĩgiĩ namba. Angĩkorwo ũthamaki ũyũ ũngĩkinya atĩa, ũthamaki wa thayũ ũngĩkinya atĩa tũtarĩ tũrekĩrwo namba na gũteng'erio. Tega matũ ngũhe ũhoro. Na nĩ ngũthoma rĩandĩko rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana. Nĩ kũguũrĩrio 13 kwanjia 16. Na nĩ ĩtũmaga na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe, arĩa anyinyi na anene, arĩa atongu na athĩni, ethĩ na, eyathi na ngombo, mekĩrwo ruoro guoko-inĩ kwa ũrĩo, guoko-inĩ kwa ũrĩo, nyita wega, guoko-inĩ kwa ũrĩo, kana thithi-inĩ. Guoko-inĩ kwa ũrĩo kana thithi-inĩ, na ningĩ atĩ mũndũ o na ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩ na ruoro rũu, na nĩruo rĩĩtwa, na nĩruo rĩĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake, kana namba ya rĩtwa rĩake. Naho haha-ĩ, naho haha hena ũgĩ, naho haha hena ũgĩ. Ũrĩa wĩna ũmenyi nĩa nĩekĩgere namba ya nyamũ ĩyo, amu nĩ namba ya mũndũ, nĩ namba ya mũndũ, na namba yake nĩ 666. twanyitana. Rĩu ĩ, he handũ tũrerwo, na herwo nĩ twerwo haha nĩ ha mũndũ ũrĩa mũgĩ. Na andũ arĩa othe manageria gwĩka ithabu rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ hakiri. Gũtirĩ mũndũ wĩ hakiri. Nĩkĩ? Ndĩrathoma Bible na ndĩrathoma ũrathi wa mũtũmbi ũrĩa waheirwo Johana. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ hakiri ĩ, kana mũndũ ũrĩa mũgĩ ĩ, nũ kũringana na mũtũmbi? Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhota kũgereka kana nũ ũngĩhota gũgĩtara namba ĩno. Tondũ andũ arĩa metuire nĩ ogĩ, he manatara atĩ rĩtwa atĩ Vicarious Filii Dei, makauga atĩ nĩ rĩtwa 666 magatara thĩiniĩ wa ndari cia Roma. Na angĩ magatara rĩtwa nginya kompiuta, angĩ magatara rĩtwa Corona. Atĩ mothe makarehe 666. No nĩ harerwo haha nĩ ha ũgĩ. Na andũ arĩa othe maratara namba ĩno, ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hakiri. Tondũ andũ arĩa me hakiri, arĩa makuhĩrĩirie gũkorwo mena hakiri, matihũthagĩra ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ aingĩ. Koguo matikoragwo magĩkinya ũhoro-inĩ ũyũ wa ndari kana wa gwĩka ithabu rĩrĩ. Nĩkĩ? Kũringana na Bible ĩno, kũringana na kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ũhoro wĩgiĩ hakiri kana kũgĩa na ũgĩ, nĩ ndanoiga gũcokerithia maathani inya ithano na ithathatũ, inya mũhari wa gatano na ithathatũ na wa gatandatũ, kĩrĩra gĩkĩ reke njuge kĩa Musa, Mũndũ ũĩ kĩrĩra kĩa Musa nĩwe wĩ hakiri. No mũndũ ugaga kĩrĩra kĩa Musa gĩtirĩ kuo nĩ kuga hakiri gũtirĩ. Rĩu kuma Jesu oke nĩ twagire hakiri. Jesu nĩ ambire hakiri mũtharaba-inĩ tondũ kĩrauga, rĩandĩko rĩu rĩroiga Ũyũ nĩguo ũũgĩ wanyu, ũyũ nĩguo ũũgĩ gatagatĩ kanyu harĩ ndũrĩrĩ, yaani gatagatĩ wanyu gatagatĩ harĩ ndũrĩrĩ. Nĩ karĩonanagia inyuĩ mũrĩ ogĩ, atĩ na ndũrĩrĩ ciothe igegage cikamenya hĩ, na kaĩ andũ aya nĩ amenyi maũndũ ĩ. Nĩ gũkorwo makĩhũthĩra kĩrĩra kĩa watho. Kĩrĩra kĩa watho nĩguo ũũgĩ kũringana na mũtũmbi. Kĩrĩra kĩa watho. Watho ũrĩkũ? Watho ũrĩa waheirwo Musa. Ti ũhoro wa anabii atĩ kana ũhoro wa injiri kana ũhoro wa kĩ. Kĩrĩra kĩa watho ũrĩa waheirwo Musa ĩ. Kĩrĩra kĩa watho ũrĩa waheirwo Musa, tondũ Musa aheirwo ũhoro wa ũtarĩ wa thimo, ũhoro mũtaũku, na nĩkĩo gĩtagwo kĩrĩra, tondũ kĩrĩra gĩtiheanagwo na ngerekano. Ngwĩhoka nĩ tũranyitana. Na tondũ kĩrĩra gĩtiheanagwo na ngerekano ĩ, nĩkĩo hakiri. Ũndũ ũhotaga, ũndũ ũngĩhota gũkinyĩra nginya mũndũ. Ĩtagwo mĩtambo ndĩũragio. Koguo nĩ twakĩona wega ũhoro wĩgiĩ hakiri kũringana na mũtũmbi nĩ kĩrĩra kĩa watho. Koguo ĩ, mũndũ wothe ũtarĩ na kĩrĩra kĩa watho ndagecirie atĩ no ahote gwĩka ithabu. rĩgiĩ 666 ndangĩtaũkwo nĩ ũrathi. Na ndaugĩte tene, ndaugĩte atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ maya mangĩ mothe ĩ, no nginya wambere ũkorwo ũmenyete ũhoro ũrĩa waheanirwo hatarĩ ngerekano. Ũndũ ũrĩa waheanirwo hatarĩ parable ĩ, wambe ũnyite. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũcoka ũtaũkwo ũndũ ũrĩa ũheanĩtwo na parable kana ũhoro mũhithanu. No ndũngĩamba kũnyita ũhoro mũhithanu ũtambĩte kũnyita kana kũmenya ũhoro ũrĩa ũtarĩ mũhithanu. Na nĩkĩo Mũroma tondũ andũ arĩa andũ nĩ mateanĩirie ũhoro ũrĩa ũtarĩ mũhithanu, nĩkĩo Mũroma oka ehithanĩtie andũ matihotaga kũmũtaũkwo tondũ mũndũ endaga akorwo e mũndũrĩrĩ kana mũndũ ndoĩ kana ndabuataga kĩrĩra kĩa mũtũmbi, no aroka express atĩ niĩ ndetĩkia Jesũ. Mwathani agocwo. Nĩ ngenete nĩ ndĩ wa Jesũ nĩ ahonoketie. Mau nĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere ũtabuatĩte kĩrĩ, na nĩkĩo andũ magayũkanĩte. Rĩu rĩ, tuona wega nĩgetha ũtaũkwo no nginya ũkorwo wĩna hakiri, na mũndũ ũrĩa wĩna hakiri nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩra kĩa watho. Nĩ mĩtambo ĩkũrehete thĩna no mĩtambo ĩno ndĩgĩkĩũragio. Rĩu rĩ, koguo haha hena ũndũ ũngĩ, guoko kwa ũrĩo, guoko kwa ũrĩo, atĩ namba ĩyo ĩrekĩrwo guoko-inĩ kwa ũrĩo, kũringana na kũguũrĩrio, ĩrekĩrwo guoko-inĩ kwa ũrĩo na thithi-inĩ. Rĩu ndĩrenda tũrehe tũhũthĩre hakiri, guoko-inĩ kwa ũrĩo na thithi-inĩ. Andũ arĩa maugaga nĩ corona nĩ ũĩ corona ĩthecanagwo guoko kwa ũmotho kana ĩthecanagwo guoko kũrĩkũ ndiũĩ, ĩthecanagwo guoko kũrĩkũ? Na nĩ ũĩ indo ciothe ciĩkĩranagwo nĩ thirikari cihũthagĩrwo guoko guoko kwa ũmotho, atĩ anga nĩkuo anga gũkuhĩrĩirie ngoro anga kĩ, ndanaigua story ta icio, nĩkuo kũhũthagĩrwo mũno, nginya njanjo nginya ndũ ihũthagĩrwo guoko kwa ũmotho. Rĩu rĩ, haha tũrerwo guoko kwa ũrĩo kana thithi-inĩ gwĩkĩrwo namba ĩyo. Nayo namba ĩno ĩ, atĩ nĩ rĩtwa rĩa nyamũ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, haha nĩ ha ũgĩ. Nĩ ndauga wega ũgĩ nĩ kĩrĩra kĩa watho. Rĩu rĩ, na tondũ nĩ namba ya mũndũ na rĩtwa rĩa nyamũ. Rĩu ĩ, njũrie atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa nyamũ nĩ rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩa nyamũ nĩ rĩrĩkũ? Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nyamũ ĩno ĩ, nĩ ĩrĩa yathanaga thĩ kũhĩtũkĩra system ĩrĩa ĩkuo. Nyamũ ĩno ĩ, nĩ mũraika ũrĩa wa tene wetagwo Lucifer akĩingatwo. Nĩwe wĩtagwo nyamũ ya tene kana nyamũ ya thĩ, nĩyo ĩringithanagio na nyoka. Rĩu ĩ, rĩtwa rĩa nyamũ ĩ nĩ rĩrĩkũ? He mũndũ ũkuga nĩ caitani, angĩ nginya matikoragwo makĩmenya maugaga nĩ ngoma. Angĩ makoiga rĩu nĩwe nyoka kana caitani Lucifer kana ibilisi. Aca rĩu tirĩo rĩtwa rĩake. Hĩ, ti rĩtwa rĩake nĩkĩ? Ndĩrenda tũnyite wega na tũtwarane wega kĩhakiri. Ndauga nĩ twerwo haha tũhũthĩre hakiri tũtinerwo tũthiĩ ũguo mĩtwe mĩtheri. Atĩrĩrĩ, njĩtagwo Mwangi niĩ, arĩa matanjũĩ, na nĩ njĩtagwo Mũhoro. Ũyũ nĩ mũhoro ũrĩa ũmwe arĩa moranagia na Mwangi, Mwangi ũrĩa nĩ tarĩ we, nĩ tarĩ we mũhoro, ĩĩ nĩwe ũyũ. Rĩu rĩ, ingiuga nĩ ndĩrathũkĩirio rĩtwa ĩ, atĩ ng'ania nĩ arathũkĩirie rĩtwa ĩ, nĩ rĩtwa mũhoro, nĩ rĩtwa Mwangi, nĩ rĩtwa Ruto aroire arathũgũtha, arathogotha, harĩa arandĩka handũ aratarũra, kana nĩkĩ kĩrathire na mbere. Ũngiuga nĩ ũthũkĩirio rĩtwa ĩ, rĩtwa rĩrĩa ũkoragwo ũgĩtwo ta ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwo Nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere? Hau nĩho ndĩrenda wĩyũrie nĩgetha tũmenye. Thĩinĩ wa ũrathi nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩrarĩrĩrio? Tondũ haha ti ũhoro wa wĩgiĩ rangi. Rangi ndũngĩ affect mũndũ age muoyo. Atĩ rangi atĩ nĩ wandĩkirwo kĩa hinya. Atĩ ngira rĩu nĩ ũtuĩkire wage muoyo. No ngaruta ũhoro wa gũthondekwo tattoo ĩkĩenda kũruta Ngai mahĩtia atĩ kana nĩ angĩekĩrĩte ihũa. Hau nĩ nĩ sawa hau no no wone thĩna. No ũhoro atĩ nĩ ũnyitirwo kĩa hinya wagerwo ngero na ũndũ ũcio ndũngĩtũma.